Muthoni wa Kĩrumba Baby Top nĩarĩkĩtie gũkorwo akĩ respond to having baby number two. Na this comes thutha wa arũmĩrĩri a Nyox Wakata gũkorwo makĩra Muthoni wa Kĩrumba atĩ nĩabatiĩ onake gũkorwo akĩingĩra into this motherhood journey ya having two babies now, thutha wa Nyox Wakata gũkorwo akĩ announce atĩ nĩarakorirwo agĩtanahĩrwo na kana kangĩ, and that is why she was on leave, na agĩkorwo agĩcokereria wĩra-inĩ just recently. Na when she came back, Muthoni wa Kĩrumba arakĩrĩ among the people who welcomed her back na njĩra nene mũno. Na thutha ũcio Muthoni wa Kĩrumba aragĩkorwo e center of debate amongst mafans na mashabiki arĩa maratigirwo magĩkiuga ona Muthoni wa Kĩrumba rĩu nĩabatiĩ gũkorwo akĩgĩa kana kangĩ, ona angĩ magĩkiuga atĩ o ũguo Nyox aragĩkorirwo agĩ fall victim of her own njugus iria Nyox akĩendagia, magĩkiuga tondũ ona Muthoni wa Kĩrumba manona akĩgũra njũgũ ici cia Nyox Wakata, onake atĩ nĩmarenda kuona results o toguo Nyox Wakata onake arekorirwo agĩtanahĩrwo na kana kangĩ, kũrĩa arakorirwo akiumbũra atĩ actually she never expected it, caught her by surprise. Na debate ĩno ĩragĩthiĩ na mbere na gũtiga Muthoni wa Kĩrumba akĩyumĩria na kũ-respond to this topic of her having another baby. Na mũrũmĩrĩri ũmwe aramwĩra atĩ next tunataka kuona effect ya njugu hizi Nyox anawauzia, na ũngĩ agĩkĩmwĩra atĩ rĩu nĩwe next patient, na ũngĩ arakorwo akĩmwĩra atĩ huyu awe next to motherhood. Na to this Muthoni wa Kĩrumba responded na kuga, "I'm a mother," na ũngĩ agĩkĩmwĩra atĩ unahitaji hizo njugu sasa, na to this Muthoni wa Kĩrumba arakĩmwĩra atĩ pia wewe, na ũngĩ ararĩkĩrĩria na kũmwĩra atĩ of one how now, be a mother of two please. Na haha naho Muthoni wa Kĩrumba akĩonania kwaga gũkenio gwake aramwĩra atĩ sawa, doctor family planning. Muthoni wa Kĩrumba akĩonania kwaga gũkenio gwake nĩ arũmĩrĩri aya gũkorwo makĩgeria kũmwĩra atĩ akorwo akĩgĩa kana kangĩ, na Muthoni wa Kĩrumba akĩmera she is already a mother, na akĩonania to be content na gũkorwo aiganĩire nĩ gũkorwo e wa kana kamwe, na koguo akĩonania it is all up to her, it's her decision to make whether she wants to have another baby or not. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.